Uga kuri tusis ale mari thini wa DRC ni maratangitwo ni thirikari na ikundi cingi cia njangiri. Okay. Ungirora ira Kagame akiaria ri ni arije na video huko mushamanio no ngathikagiria muno mundu ta Museveni akiaria na Kagame matiaragio ugu ni mwe history muno na ni andu mara waguma githaka riu mundu ucio akiaria ri ekwaria kaundu we waigua uri arauga ri ni ugute no wambe uthikiriria urarauga wa compare uka add minus subtraction uwo araugire atiriri thina munene muno wa bare yo ya Congo ni peace agreement iria ciari kuo tene itarutithirio wira. That's true. Non-implementation of peace deals. No alikana kwa na peace deal ya 09 neguo oneno ya Rwanda ti abere nimekete emwe neguo riu guciria kurigana akeri he maundu andu ake atutsi mataiganirire ndu riu ndekuga no ne kuga kaundu we ugekira 1+1 ucio ne Kagame oraririga tondu ni ndenda muno kuigure ni ekuga tondu story yothe ya kiriari we ke twarie ma uhoro athawe ka uguo mundu ta Museveni na Kagame ni moy thina wa andu me githaka ni moyo mari githaka kiu ni moria mene ka githaka no githaka giciara maciaro ugithi kwa attack thirikari so they know riu akona atiriri handu toke hatuthigithaniri no of course in a diplomatic way agitikira ona mungi muhura gutoro diplomatic go atiriri there's nothing like that etoro tikindo ragithi ikoneka no ru no amenya andu a UN makena intelligence yao but point ni no M23 means March 23 ni hindi ya peace deal yekirwo ya 09 ira gutika uria marikanire ri gutiekirwo niguo the name came from there March 23 2009 riu ri makauga atiriri marike undu marikanire wa kudizam na andu othe maheshimiane na andu macoke ko na matige ngahiha no riu ri akauga ati kurigana Kagame maundu maria marikanirwo ri matiekirwo but that is a small screen ira itagwa atiriri ni kiria kirerwo haria the fact is Kagame aikoye koro muoyo riu twari maundu maturiri andu diplomacy mangia guthie kini kia kaundu gitigathira ni ukio Kagame igwe waku niki we wako ni riri andu aitu andu ari ari any time no macross border na mani atimoka na maige Brunet that is the point mama huko gama kama tungia go solve undu urathi na mbere tungia gukinya kinyi nona kiragira gwatiriri ru tutie horo wa kamera twarie thina waku niki Kagame ni thina wako ni omu andu aya ari ni ndetigira nikio so long as ere ngi ku ya hutu andu akono makamako meki secondary resources andu acio me weire migunda nio mareka maini to survive na riu ginya kwena illegal trade ya nyamu ici ciothe gobat na nda iria ciothe ciuma ku gothe ciothe cirathie na miti na andu ciothe maforest macio mothe kurenga it's a whole business riu tura kuigwa ati ni murenda meri yuke kana ndege mugwithiririo andu acio me biashara nene muno gangs ciothe rigana rimwe so it's a very heavy thing riu ndonie former president akuirire ndirathire kuria kiona andu mari teraini taida kwari gukuhoro IDP and he appealed that is very good but that is a start wira wago katundu nikiro unirona kiundu ge haho urarutania kanyamo huguo ukohorania wakora atiriri hena M23 moka niro himasa ina ndiru meika turia tungitukenda hinya na tutwaje kumira yona yuiri ni mwatutigira ku tucoke hau hariri hau ha kwaga ku implement peace decision previous tondu hau niho DRC corona the most expensive peacekeeping force ya UN in the world itago MONUSCO na ginya andu a DRC a Goma matimiendete matura ma protestaga tondu maundu mara mothe marekeka ugo makuingata andu makuragana ginya maundu makunyita atumia na iretu ciana kia hinya in fact 2011 ni hari mundu wa UN waugire DRC is a rape capital of the world kwa dukaga o ithaa rimwe atumia na tuiretu 48 ni makoma kinyito kia hinya maundu macio mothe mahanikaga UN iri hau na nio ihutharaga mbeca iria gutiri peacekeeping force ingi in the world ikoro ihuthagira budget ine gukire ya kiria peace deal icio cia tene ugo director rauga ri ciagira gu perform tondu wa riri hakorwo na component mwasa ni twaiguithania na nderi twatitu tigocoka kurwa ringi no nyora na mbuto yaku na ndira na mbuto yakwa na rokia na mbuto yake the most important thing korwo ri we wire andu aku tuige mishinga thi na tutuike hindu to demobilized na reintegrated itawo tumetaga DDR
itago disarmament wiga mushigathi demobilized mushoke barracks kuma mushoke kuria mwambiririe na mutuke reintegrated thina wa community no process yo ri na tondu noyo yarehire thina bururi wa South Sudan ri ni fatara mbeca nyingi muno tondu urarora andu ma tuire maruite ciana imwe cianyitirwo kia hinya ni child soldiers makituika abducted magekirwo butu-ini kuma maria miaka 7 8 9 10 ndarutaga na child soldiers South Sudan by the way mwana ucio guti kindu kingi oi riu no miaka 30 muramwira atiga kurwa na gutiri wiro ngioi ndari athi cukuru ndari skill ngioi tika mushinga yo ni skill yake riu na riu kuna ikundi igana ari mwana 20 makiria tungiaga wika DDR njega na ni fataraga mbeca nyingi muno fataraga o mwana kana o mujeshi oyo abe aheo kindu itagwo demobilization package arafu umuhe capital kwa bia wira kana muthomithie skill ingita kurima kana o makarika kana ki ni fataraga mbeca nyingi muno na ni tika kahinda karaihu no ithu kira twikaga ri na haniho na I hope literally President Uhuru na the other mediation team mararora mistake cia previous peace deals ha DDR maga gwikira resources besha mahote ku demobilize ikundi cire tugusaini deal mothe tutare miaka 2 kana 5 twacoka the same thing ninyo tuoka mwena wanyu gukuriu ninyo muragata mawatho ati ha gaka nako niko kasira kare twagirwo ni kugerera twita bururi niguo nyingi tutigakinya handu gutwike bururi wa Kenya naguo no waigirira murigo no rikane kwahuranwo Rwanda murigo ukagwitwo kwa kungihuranwo kundu gwitwo South Sudan turamona gukuri matuire guko kwahuranwo Somalia na kuo nyingi no aya turaigwa nyingi Isiline Mogadishu ndogo mawatho na inyu mukimandika na mukirora ati thayo wa mabuluri maya uria ugucoka wa affect thayo wa buluri witu kibesa kimeikarire na maundu maria mangi henda kemwe mesh to dienda ko kate dienda gotinia na mwire twahora njira ndimutware kimenyithia kia wonjoria kia narua cokererie tuketwerere kuma hau. Asante sana ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ reke twikirie. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. We murata wakwa, na nĩ tondũ wa ũrata ũyũ. Rĩu ta mũciari, ndĩna ihoya, Prita, ndũkareke aingĩre nyũmba ĩno. Platinum Credit. Riu twe kundu guothe Kenya. Reke tuguteithie gukuria biashara yaku ringi. Tukuheaga loan na thi wa mathaa 24. Twaririo muthe kuhitukira 0709 900 000 kana hihinye *619#. Christmas Idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turago tugana discounts project ineshitoneshiyo Precious Gardens Malindi ina dakika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Turigishiriyo ni gada cia shubeta cancelled 50 by 100 ni shiriki girigana rimwe utarika ni shiriki girigana rimwe na 80 na booking fee ni shiriki 25. Site visit Malindi ni tariki keda Dithemba. Oho tuina matu Shani Gardens brotisha 50 by 100 dakika 15 kuma Matu Town. Cash price ni shiriki 210 installment
nĩ ciringi 230 kareha deposit ya ciringi 50, balance ũkarekena mĩeri 6, na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Thimũ nĩ 0718004455. Wabici Ruiru Town BD House, ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Thank you. Mheshimiwa nĩ inyuĩ mwĩku na nĩ inyuĩ mũratũmire jeshi tondũ tuonire approve kũhĩtũkĩra Aden Duale NCS wa defense akĩhoya rũtha mbunge na mũkĩmwĩtĩkĩria. Rĩu hena andũ marauga atĩrĩrĩ, president nĩarutĩte wĩra mwega mũno, Uhuru Kenyatta president ũrĩa twĩ nake, William Ruto support. No rĩu gũkarigwo atĩrĩrĩ, wagwĩkora no Kenya ĩkwĩkuĩra mũrigo ũyũ ĩiki, no ngĩrora mbara ĩyo conflict yothe rĩ, ndũrĩeheria Rwanda, ndũrĩeheria Uganda, no Tanzania rĩ mauga ithuĩ tiendaga mbara ciene, ithuĩ rĩ no ithuĩ tũgũthiĩ haha tũgathiĩ Shumari, na no ithuĩ ningĩ tũrĩgĩa na ũhoro wa irore kũrĩ South Sudan. Kenya kuona kĩ kana yata gũcogotha mbara rĩu ningĩ tũkorage andũ acio marameta M23 kana ona maroko na ithuĩ gũtũhũra na nduthuki gũkũ maũndũ ma nĩkĩ gĩkĩ muoni thengiũ mũno makĩria. Nyambe njuge ngũkirĩte ũguo, nyambe thikĩrĩrie ũrĩa kũrathiĩ wega na ndakĩigua na njuge atĩ maitho-inĩ makwa wĩra ũcio wothe ũrarutwo nĩ wĩra wa tũhũ. Thayũ ũcio ũrethwo, peace deal ĩrekwo, itũrĩte ciĩkĩtwo, ona ĩno ĩhana o ĩyo. Atacokera hau ndina no wĩra wa tũhũ mararuta, magĩrĩirwo marute wĩra mwega gũkĩra ũcio. No nginya ũmenye atĩ no nginya andũ othe moranie nĩkĩ gĩethagwo, kĩũria kĩu nĩwatinda ũkĩũria nĩkĩ gĩethagwo bũrũri-inĩ wa Congo. Andũ othe kuma Uganda nginya Rwanda nginya mabũrũri manja nginya UK nginya US na kũrĩa kũngĩ na Faranja makoragwo makĩenda kĩndũ gĩgwĩtwo thahabu, gold, thĩinĩ wa bũrũri wa Congo. Ikundi ici ciothe twatira tũkĩgweta haha itiroaga na hiũ, iroaga na matharaita, na nĩ kũheo iheagwo nĩ mabũrũri. Mbara yothe ĩrehagwo nĩ mabũrũri ma nanja, o bũrũri ũkanyita gĩkundi kĩao, tondũ bũrũri wĩna wagagu nĩguo moka makĩenja gold ya Congo na magathiĩ nayo na ĩkendio nja. Gũtirĩ bũrũri wĩ mabara moru na ũtarĩ thibitarĩ na ũtarĩ gĩthomo kĩega ta Congo ĩyo, na nĩguo bũrũri ũrĩa mũtongu mũno na gold thĩinĩ wa Africa ng'ima as a continent. Andũ acio othe nginya UN yo no gwĩtua ĩtuaga, megwĩtua matinde na ndege, nĩ kũhoreria marahoreria, no mairwo mambe madiu na finance ya ikundi icio na nĩ mabũrũri maya mangĩ. Na Kenya kwambia kwĩingĩrĩria mbara-inĩ ya gĩthemba kĩu, kaba yambe ndiru na thogora wa mũtu, na ndiru na thogora wa maguta, na ndiru na gĩthomo, tondũ ũrathiĩ kũingĩrĩra maũndũ mabũrũri maya maheaga mbia mũtirĩ mũrameta metha-inĩ. Mbara ya Congo nĩ ĩtwo thĩ ng'ima, ma president maikare thĩ mauge marenda kũrehe thayũ Congo, na mabũrũri mothe meyeherie, bũrũri ũcio tiguo wĩrũgamĩtie na nĩ mekũhota. No maingĩrĩrwo nĩ mabũrũri ma nanja mekũhona Somalia, ona wĩkorwo wĩ president wa Somalia wathagwo nĩ mabũrũri marabu mangĩ manja. Na mahĩtania ma kweheria
mwaitania makweheria wa masapoti ugatuika tho yao icio nĩ cio ndeto iria itarerwo mũndũ ũngĩ ũtakuga ũguo no kũrũria ũguo nĩ no nyende kũria President William Ruto na President Uhuru Kenyatta mũkĩenda kũrehe thayũ mũrehe nginya mabũrũri marĩa mendaga gold ya kũrĩa ũngĩrũmĩrĩra thoko ya gold ya Congo he hĩndĩ marathiĩte kwenja gold marona kĩrĩma kĩa hurio tĩri hanini yakorwo nĩ gold theri thĩinĩ wa social media no mamione gold ĩyo yothe ndĩendagio kũu ĩthiaga nja wa bũrũri makambuni marĩa manene menjaga gold kũu ti ma kũu Congo ĩyo na kũndũ kũu gwĩ thĩna mũnene mũno ũkĩrĩte wa Turkana andũ akũu marutithagio wĩra wa kwenja gold ĩgathiĩ nja makaheo rũbia no ũcio nĩguo wĩra tutangĩenda Kenya ĩhane na ĩingĩrĩrie maũndũ-inĩ ta macio mũkorwo nĩ nyua tongu mũno tole wiguaga andũ a Murang'a maugaga atĩ maĩ maumaga kwao nao matirĩ maĩ ũguo nĩguo Congo ĩhana na rĩu nĩngĩenda kũria ndĩgekĩrwo priority nene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twambe tũrore andũ arĩa na ng'ombe na mbũri arĩa marakuona gũkũ na arĩa mena mathĩna na hustlers na arĩa matarĩ biacara na ciana iria itarĩ wĩra mambe marorwo na mabara marĩa mataragereka andũ have thi gwĩkĩra mbia bũrũri wene na bũrũri ũcio ũihũrĩte gold na ona ĩrĩa yũkũ Kenya ndĩnjetwo twĩra terere kũrũria ndeto citone cio kire mbunge nĩguo mũheane rũtha mbirarũ itwarwo Congo meciria ta macio mwamaikarĩire nĩkĩ itondũ ũguo nĩguo twetagĩrĩra ĩkuga atĩrĩ wao mũtanathiĩ mbara ciene-rĩ gũkũ kwĩna kwanja gũthiũrũrũkwo gũkũ nĩ ta thirikari ya Kenya Kwanza ciĩranĩro iria ciaranĩirwo-rĩ ciarĩ nyingĩ mũno na ngwĩciria ikorwo kwĩna mbeca ta cio irahũthĩka-rĩ nokorwo no ingĩratũmĩrwo maũndũ ta macio mwagire kũria nĩkĩ mbunge kũrũria reke njuge ti watho ũthondeketwo wa kuga ũguo nĩ cabinet ĩhĩtũkĩtie na ithuĩ tũtirĩ part ya cabinet ndwara indo ngĩ kũhoya rũtha rwa gũtwara mbirarũ ĩyo ĩtagwo notification nĩ kũmenyithio nĩ tũrekona nĩ kũmenyithio nĩ tũgwĩkona kũ mũtingĩrega kĩrĩa mũno kĩrĩa hetũkio nĩ kũmenyithio ũrĩa maraugire na ti bill ndware nĩoka na nĩuga atĩrĩ tũrenda mũtũhe rũtha tũtware mbirarũ na inyuĩ tũkĩigua kwanja mũhetũkagia mũkĩhũraga ndira kengwĩre mbunge ĩ kĩndũ kĩmwe tu gũthondeka watho ti watho ugĩte atĩ ndiye kũingĩra maũndũ ma security mũno no ngiuge atĩrĩrĩ nĩ cabinet yahĩtũkirie no tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ mawega na maũru-rĩ Kenya no ĩkĩrorete kona atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ũngĩaga mbara mũno-rĩ no tũhote gwĩka biacara kuo na tuone kũndũ tũngĩendia indo citũ toguo Equity ĩgĩthiĩte toguo Safaricom ĩrathiĩ thĩinĩ wa East Africa na oho Kenya nĩendaga gũgĩkorwo nĩyo super power ĩrathiaga na kuoya mbegerio gũkũ ĩrathiaga na kuoya mbegerio gũkũ ĩna na mũririkane atĩ ministry nĩ nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya itongoragio nĩ ministers na arĩa maoparĩtaga nĩ PSs na rĩu o amwe aitũ a Kenya nĩ maronire kwagĩrĩire mathiĩ marũgamie vetting ya PSs ona kaborũgamie vetting ya CS tondũ policy no itũmĩrwo ciatũkĩtio nĩ arĩa mararĩho na budget nĩ yakĩhetũkĩtio na maũndũ magabangwo no ũyũ wa gũka kũ-implement-rĩ kũrũgamia PS nĩ ũru mũno no ũrasabotage tondũ wene kũrũria tondũ no kũrũria ũngĩaria kũrũria no ũraruta wĩra ũcio nĩ LSK na ndiũĩ kĩrĩa mareka tondũ nĩ marauga atĩ gũtirĩ na regional balance na nĩ marauga gũtirĩ na gender balance yagĩrĩrwo ĩrorwo kuma kwĩ minister ĩtukanio tondũ PS na CS yothe no thirikari ndũngĩoya classification ya andũ amwe uge arĩu mambe ma comply na gender balance no ngiuge atĩrĩrĩ mairo ciro ciothire kana ũtuagwo narua nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere ministry ciambie gũcaina mbeca ciambie gwĩka contract ciambie kũ-implement budget ĩrĩa hetũkĩtio tondũ barabara citũ itiragereka thaa ici tũraria na mũingĩ ũreciria nĩ MP ũtarathondeka no gũtirĩ na PS wa gũtũhe na wa kũrekereria mbia kũragĩtuĩka kwĩna ma PS arĩa meho no mararuta wĩra acio nĩ merĩtwo matige gwĩka maũndũ nginya yangĩ moke
no nginya ukarutana na instruction thina wa thirikari ndugithi kwetukia kindu o uguo na ni ithu turathie ministry ndukiro twambe tutige hani kuguo ni kurugamu uguo ri acio LSK ni marute cira ucio ma PS mekirwo tuthi na mbere lakini abe correct tigo correct ni highlight kadoko kama PS ri nika ni abite ni siasa tondu wa riri LSK ni athire igoti nira etia injunction process ya vetting digathi na mbere parliamentary process ira tuika on hold speaker wetangule niwe augire urocho twarugamia no bunge irathirire ri speaker Muturi ni arurire tondu ni gwakorwo na andu magatengera igoti makarugamia kaundu karathi na mbere bunge kaundu gakatika investigatewo mundu agathi igoti agoka na injunction yakira committee mutige nayo speaker Muturi ni arurire kaundu kega muno augire atiriri magoti matire na right ya kurugamia process ya bunge igoti kiria ringika niguo tere bunge irikie wira wayo kaundu karia ya decide igoti riukia riuga atiriri it is either legal kana ti legal ni constitutional kana ni unconstitutional na iyo niyo yatongoririe bunge iyo irathirire iyo ni ruling ya JB Muturi na ndio niki current speaker tanafuata that presidency tondu na it makes sense atiriri taru bunge mutiaragiriria mutidibetaga kaundu kari igoti-ini itigu matimauga ni sub judice koguo nikio Muturi augire speaker Muturi augire atiriri igoti tutikainterfere na ithuĩ tũreke tũrutĩra itu process ya kana vetting kana mũndũ tũra investigate twarĩkia rĩ igoti rĩu no rĩ pronounce yuga atĩrĩrĩ it was illegal kana unconstitutional reke njoke harĩa ha Congo hanini reke mo harĩ ka ũrenda gũclarify atĩ to Kenya ĩtũmĩte jeshi ciayo ni in fact Burundi niyo yarĩ ya mbere gũtũma jeshi mweri wa kanana to ni marigainie no DRC ni augire specifically tutikwenda Rwanda jeshi ya Rwanda ndikaigire guku tondu already mena andu o guku koguo Burundi ni ya mbere arage Kenya niyo yari ya keri South Sudan ni maratuma nao na Museveni augire gutuma jeshi yake number 3 ri Kenya ikoro ri tondu mheshimiwa neuga tuti na ndu moraikira giki nikitwahuthira mbeca nyingi guthi guteithia bururi ungi wina haro